Gicokeria ngatho Media Max ona niko kiheka mweke gaka o muthenya ungi rucini ruru nigetha ngiuke nigetha tugiterete na andu aitu na andu a nyumba muno kumahoithiria wiki njega thank you wiki njega pio prof we muhoro ni kejuga de muhoro na ngacoka ngakode mundu mukenu tondu ndirakiri kuria county ya Murang'a kudatinda weekend kuma Murang'a North ngacoka ngaharuka Murang'a South mundu ndirakirirwo nginyeria ujumbe ni mwathi hari haria Kangari andu etagwo Karinga kanitha wa Catholic muthuri mugwitwo Tumu aranjira ni mucirithagiria wira tondu ndangiukira ndangithie wira utarikitie uga kiugo kia mwisho niguo athia wira muthuri ugwitwo Muhoi cibo wa naku turahost ni muthuri ugwitwo wa Ngirethi uguo tumwita ku no ni mundu wa biashara muthuri wa biashara ni chairman wa athuri a Murang'a na ni chairman wa kanitha wa Catholic udiukara maundu macio chairman wacio no amarigithania ni chairman wa Catholic ni patron actually wa kanitha wa Catholic mieneo na no chairman wa athuri a Murang'a no na riu hati na contradiction kabisa riu kuu niko turageragia guthondeka kanitha turakihotha tiharambe riu tuguti harambe ni cirathirire ni gwaka itura turakimau muthenya ucio ungi ni ndarakarite muno tondu riu twatigirwo barabara ni Kibaki na mundu gwitwo Uhuru ci nywe kore handu hetagwo Mugoi twawitaga ni tugikura twawitaga Mugoi wa tiri tondu wauma kuria Kagaa ugikinya Maragwa wahanaga huko yubuliti ni rukungu tondu gateri ka ni fine ni no kuma gateri ro uthondekaga nyungu bio ya kumba nyungu gateri ka ni very fine fara kende ya Kibaki na Uhuru ikirika fara riu gitiga gwitwo Mugoi wa tiri gwitwo Mugoi wa highway riu gacira kau ni nyona gega kuhi muno ugithi Murang'a North kana urathi Kiria-ini kana kuria urathi it's very short uingirira Maragwa we ndirakegeririe ndirathire na ngamathaa meri tondu yenjekete kaba mugunda kaba mugunda na ndiraciragia hihi ni uguthie ndeciria thirikari ni kwenda rore barabara ona tugika maundu maria mangi na tukirwaga na Gen Z na aria turarua nao ni hari bata barabara iria main teru ya Kiria igathondekwo ni ndigwe kiha muno hindi yo gucoka ukaingira Nyakanyaka ka na wewe ni barabara njega ina matawa ina maundu mothe no ino karigwa tirika yare atia mekire tondu ni ona riu barabara icio ngiri ciothe ni njega ungithii urore ya barabara ya Kiria-ini urore ya Gitugi urore barabara ya kuma ya Keno ya Kabati ciothe ni barabara njega all of them except barabara iriku na ina andu aingi muno tondu thiaga nginya mutitu akira Kagaa uguthi na kugumura radio apatite hau no harambire kundakaria na nginya ndaraca i hau ngienda kuoherio ni mundu ndiarikire muthiaga uguo mutigitukanira ndaraca-ini na ni ya rũĩ rũrĩa rũnene mũno mĩena ĩyo rwa Maragwa ona horo ũcio otherwise waitaga gũtirĩ na thĩna nĩ kwega no twĩyũmĩrĩirie ithuĩ twĩ maandamano mũno no tondũ ciana citũ ikĩrĩ kuo tũratinda tũkiuga atĩrĩ ciana ici tigetwo Gen Z tũrĩa tũreta Al-Shabab aya nĩ marauma gwitũ kĩroko magathi magacoka gwacoka ki magacoka hwainĩ mũciĩ ũguo ici titoi ni freedom fighters of modern times na hau nĩho tũkwanjia naho mũthuri Alex Mwangi yes hau prof aroiga nĩ arũĩrĩria bũrũri ya mahinda maya nĩ mũthenya wĩra kũrarĩ Sabasaba tũrĩ nĩ Gen Z maihũra kũrĩa Uhuru Park mũgarũ no ũrĩa tũkoretwo tũkĩona maybe maũndũ ma Sabasaba magĩtwarithio na mbere ũngĩhũrithania mbica ĩno ya ira na matukũ marĩa mahĩtũkĩte na ũrũĩrĩri ũyũ wa freedom wa thaa ici na matukũ ma professor
difference rona kana rona tugithia atia ni ndĩreciria atĩ he mũndũ oigire atĩrĩrĩ, ngwĩciria nĩ Albert Einstein oigire atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa matũrehire thĩna ũrĩa twĩ naguo rĩ, meciria marĩa matũrehire thĩna twĩ naguo matingĩrehe miumĩrĩra o solution ya mathĩna macio. Na wakaiga ũgĩcokera ũndũ ũmwe hĩndĩ ciothe rĩ, na ici nĩ gũcenjia maũndũ rĩ, nĩ wewe hakiri ciaku nĩ ti njega. Ciana ici igoka na a different method, na nĩkĩo ũronire hĩndĩ ĩno gwathiĩ kwaingĩrwo parliament, gwathiĩ kwaingĩrwo obici ya Koome, nĩma icio nĩ itoi ciaingĩrĩire, nĩcio those are criminals. Ici ciana ticio ciathire kĩ, ticio ciekaga maũndũ macio. Gũcia nĩ hype ĩyo yarĩ kuo nĩkuo mekire atĩa makĩingĩra. Tondũ rĩu ũngĩkĩrora Taira rĩ, they are fearless, they are leaderless, no nĩ marahota ku-organize concert na ini magoka na instrument igakomborwo mbeca nyingĩ mũno mamirioni. Ũkona ona nĩ ũngĩ mũno tondũ hena gĩoko kĩreka maũndũ macio. No nĩ kĩũndũ kĩega mũno kuona ciana ikĩrũgama ũguo, na more importantly gũkorwo ta hĩndĩ ĩyo marũgamire ũhoro wa finance bill, ĩtiga rĩu arĩa magĩũkire na maũndũ macio mangĩ mendaga kũgarũra gĩthirikari njĩra itarĩ kũringana na katiba. Na njĩraga ciana rĩu mĩaka ĩrĩa tũkinyĩtie rĩ, tũtigĩtie mĩaka mĩnini mũno bũrũri-inĩ wao, mangiuga nĩ makwenda kũgarũra ũguo rĩ, hatirĩ thĩna, no maikare makĩririkanaga the consequences ya action. Tondũ consequences ya action citũ tũrĩ andũ ũcio twĩ hau kabere rĩ, twaikirio gĩkabu, na gĩkabu kĩu gĩtagwo ũkabira, tũgatuĩka atĩ andũ a kĩrĩma tũiguo hamwe. Nĩwamenya tũnegenete mũno wa gũkorwo na kwaga kingpin, nĩ kondo tuoheirwo tũgaikio thĩiniĩ. Rĩu mũndũ athiaga tũkuĩte na kĩ, na kondo, no kondo kau aratũkua nĩgetha we mwenyewe eke atĩa arĩe. Rĩu ũrĩa mareciria nĩ open. Na rĩu ũndũ ũrĩa njikara ngĩhoya nĩ atĩ he mũthenya ũmwe magaikara ũguo, na nĩ ndaigua makĩhana ta agũthiĩ ũguo, macaria atongoria among them arĩa mangĩciria tao, tondũ nĩ different. Tondũ ningĩ ndũngĩkĩoya thirikari ũtarĩ na atongoria, inyuothe mũtingĩoya thirikari, no mũgakona kĩ, na ũrĩa ũkũmũtongoria, na ũrĩa ũkũmwĩra kũrĩa tũgũthiĩ, na akone areka atĩa, nĩ aramũthikĩrĩria. No kĩndũ kĩmwe kĩrĩa mekĩte nĩ gũteithia atĩ for the first time president arĩ na X-Space Juma ya Gen Z, na arumwo na arerwo maũndũ na tuga maũndũ mamwe ha mũndũ agĩthiĩ akĩũria nĩ ndaria ũru anga, tondũ ndũmenyerete mĩario ĩyo. Aya nĩ arerwo point blank, wekĩkire watwĩrire nginya rĩu tugatindĩkwo, tondũ no generation itũ agatindĩkwo kona-inĩ nginya akoiga maũndũ onake akinya mũciĩ akĩũria no nĩ ndũiga ũguo, tondũ ndikanĩra nĩ arugire kĩũndũ kĩmwe rekete weekend mũno. Aroigire andũ arĩa othe makinyĩte mĩaka 60 mũciĩ nĩyo tũhe kĩ nafasi mwana ndikanĩ arorĩtie andũ ake nĩ andũ aigana makinyĩte mĩaka 60. Nĩ na igana 30 arĩa makinyĩte mĩaka 60 rĩu arangiri 30 hatarĩ na mũbango meke atĩa mainũke. Hĩndĩ araria rĩ, mũndũ mũrũgamĩte next to him, mũnene wa public service we mwenyewe, mũthenya ũngĩ araruga 60 ndikanĩ magoretwo na karũgano nĩ marĩtie. No ĩkaga atĩ watindĩkwo mũno na ũgĩkorwo nĩ menyete kwaria mũno, mũndũ aragia rĩngĩ ciugo igĩka atĩa igakuoha. Rĩu tondũ nĩ aroigire mũndũ wa mbere kũinũka nĩ Felix Koskei, tondũ nĩ head of public service, nĩwe ũkuonereria andũ, otherwise is useless. Advisors yo kiothe mathi, remember advisors no civil servants, no coin the contractual, no head of public service, kuni munene wa nyamu ararĩrĩria
kuwe mwenyewe ni wagirwo gwikatia kwamba kuinuka ona ndagirwo kubanga aria angiura makuinuka agirwo kwamba kuinuka riu ni ndona ni is a different way ya kurora maundu na ku fight na maundu na vuruto no wa imwana ni urikanite ni jugite maita maingi muno no makaka ge ituika bururi no wa people who are 40 and under the rest of us no matutongorie ni ndronire ndiamakire ku weekend you know hema maundu wona ni umoe no ukathituka kidogo ni ukumenya Bill Clinton ata warire miaka 8 na ritaire 2001 mwaka uriko 2001 ta president wa vuruya munene muno thiini wa thi no muthi uyu ena miaka 71 yani ni munyi gukira Trump na Biden ni mwana kumakira na atigirira 2001 kwani kuna ni atiriri vuruyo no ucenjie hihi andu aria nyinyi nao magikatia magitake opportunity mawoe motwarithie na mbere undu uria nguhoya ni makorwo ni mareka atia ni marevanga towards that tondu ndugikio bururi other than gukorwo na system twina democracy yajirwo ni andu metagwo Greeks miaka 2003 thiru mithiru oguo mareciria ri no kohi no mecirie ugiini ucio wao mecirie thirikari ingi magire matongorie going forward ni tukunegena ni tukurwa but icon ni thirikari well thought we go ahead and do it tureho prof tukibreka matuko macio tukirago maka before matuko macio ru tukibreka taru tukibreka saba uria gwatarie matuko macio uria kurahanire no tukiru generation ino ya Gen Z no le maratwarithia na mbere njira cia kuonania mathuguta mao mucemani wa iro le marathangie mucemani munene muno makirira very peaceful na maratuma tukione kweli na gonsi ira yaga Nairobi you know difference kana uthio turathire urona tugithia atia reke tugi atiriri utro jensi mareka ti undu mugeni muno on hanini it's not new at all generation ciothe citå cia Kenyan oituika ni gukoragwo na generation iyo ihuranaga na mathina maria mari kuo guo generation ya mbere ugitua kugwetari itucokete wega ki history ni generation ya Wayaki wa Hinga ametagwo Koitalel Arap Samoei na Mekatilili uria anakuria na ni ingi uguthio magwetete acio maregete ukora ni guka na guikarirwo gutunywo migunda yao na ciana ciao kuragwo tutakura gwitu Murang'a ciuragirwo muno marima macio marehete muguruki wetagwo Maitagen no wetagwo hall kiuga andu makiuga 40 hall mundu kaikirwo kani uramenya uri uroiga wathi library ugure ibuku ritagwo kiria suppressing the Kikuyus or something Murang'a ukona riu bare yo arwagwo ni undu wa andu kugiria ukoroni ukoroni ugiuka generation yake na turari uhoro wa andu a miaka 20 to 25 generation yake regiuka ya hari thuku na Nyanjiru na ari angi na makiuga kibande tutikwenda migunda itu gutunywo hindi yo Jomo Kenyatta 20 years niguo thi 2025 niguo thi London gwikiraga githi haria kiria Hayden Park no ndu matara tondu athiete gukiona Queen ri na ndahota kugia na appointment na Queen yerugamagira hau akoiga ndoka guku kumwira atiriri you know every Saturday ndaceragirwo ginya kiharo gikayuraga ginya andu makimenya kuri kundu Kenya andu matunyirwo migunda generation ya gatatu ni ya mundu gwitwo Kimathi andu maragi horo wa Kimathi tari mundu mukuru muno Kimathi agitonya mutitu ndakigitie miaka 30 tondu mutumia wake turakimonira ha hari mukuru kama thafu macio ario Gen Z nake ijiriko meyoreta gori karia 40 riu tugicoka gukaithuiri nienda saba ya mbere twari Uhuru Park tutiahotire guthii Uhuru Park twahurirwo na tia gasi nyingi muno no saba yo ni personally ndari miaka 27 ritugithii na araira no na Kitobi Manyara metagwo young tax because they are in their 40s and 50 magetwo young tax no abdu ta Manyara they were in their late 30s marorete 40s nona
na Orengo mari hau no ithui aria twathire tuyurite kiharo ni Gen Z cia hindi yo that generation between 20 turorete 29 riu neyo niyo twetire second liberation na niyo ya na andu megwitwo wa Matiba na Arubia riu ino ya Gen Z yo muthiri niyo tureta third generation tondu ithui twaragio horo wa political freedoms na nicio ino ya ciara ki katiba niyo ya ciara Bill of Rights aria gwagwatete haria kabere ya Kimathi na cio ni first liberation against colonialism, external occupation na oppression ito political oppression by our own kanu riu yagi aya Gen Z largely ukirora agenda yao it's economic liberation ni reto third liberation na economic liberation ni kuma kuri ithui aria mena corruption thirikari itu gwika budget itaroneka itaramenyekana ati irathi atigo no gwikira milioni magana mugwanja ma ndwara massage na njuiri cia ndwanyu that's the truth tondu undu gikorwo taririo no watho wega iwe gokauga mbeca icio kahuthirwo no na auditor general goka audit giki na giki votes tondu gucigitago in economics votes mbeca icio ni cia njuiri na ndwara na gwikwo massage rutangikana cio. This is the point. Economic liberation ni about our people na uria turahuthira mbeca na uria turatax our own. The second element yo horo cio ni external occupation tondu IMF na World Bank makahingura to office ministry ni citu maturagira tugwika tondu ndikana ari kaundu twaritie no uriganirwo ni kunjuria ono wega nditume haha tuigire ati Raila Odinga ndeguthie AU na tungende guthie tondu Raila Odinga hindi ria niriire niguo na World IMF yageragia kumikie sure ati biru ria marayera thirikari yo ndigatuika opposed ruma kimurehe karati ati igicura cio daguring the carrot ya AU wanyita riu ri idea ni ati Raila ndakanatongoria resistance ya against financial bill na wituika the other America ni maramu support, European Union ni maramu support, na ginya Obasanjo aguka uko maramu support hindi ya Gen Z maraigire financial bill thi niguo turacokire kumenyora ati maratathi make matire batuika submit eto wira wake ni wathira tukari wanyita wira wake ugithirire. So na njira nguhi ni kuga ati generation citu ciothe ikoretwo ikiorota undu muna riu kire Gen Z materecirio horo wakio ni wathani wa political leadership no economic liberation uhoro wa gukura andu ukombo-ini wa uchumi na twari horo wa thina matiri maringira agenda ya uria meko andu magirwo ku empower mari agenda-ini ya uria thirikari itagirirwo gwika hau niho mari uria thirikari itagirirwo gwika no matiri marambiriria uria thirikari egwika hau matikinyite tero tukibreka bisha ci haria mundu gwitwo Simon agwitwikirira ya bisha ndrona haria ya beũ njĩthĩ mekuria mwena wa Uhuru Park na uria kurakihanaga muthenya wa ira urona ni andu anini muno muthuriti mwathi andu aya ari mari na federa majority maginya na federa taruka mwiri tura nirona anyithitha federa guko gwake kumwe warora andu acio the methutha wake ni beũ njĩthĩ othe ni ciana ici nini na hena undu maroiga bere muno urikane oguo Professor Roiga ici ni ciana twina cio ki micie to an extent ni harakona conversation iyo na tariu ngona my nephews my nieces ni maroka muno olumwe gushera na ni menda kuria muno what uria ndirona na tondu ni makiwe ni ngoragwo journalist politics iri no kona ni marathikiriria muno wa mekatia mwaria nao na ruto ni makiwe dige viga undu toyo runi maunu maku ni ari urona tungika ate urona kungikwa ate urona kurathi atia na mera ni no ndu mahe meciria makwa no njire umugereire niki ni anyu
and it's true change yothe thini wa thi ikorwo na imwana ikorwo na andu anyinyi turameta Gen Z rita riri no ungirora revolution ciothe iria cikitwo thini wa thi riu ona tiga cia Kenya Alexander the Great akuire na miaka 32 yes acindite the whole known world akuire na miaka 32 akone Bonaparte ari mwana ari nake miaka ino dige metamara diga gikwate sitaki kusalimiwa no namba yako ni public no mugera kugeithia ni ongene muno magera kugeithia ni ndi sawa ndio makugeithia wega gukoretwo nio makoretwo me haria mbere na andu aria nyinyi no makosaga change na gitumi kinene giki tondu wirika riri nduri na majoerera maisha-ini maku you're free we wika na maundu-ini maku ri no hota gwiciria maisha-ini maku you know maisha maku mothe ni open is an open book no mona uria makenete no ajia gukura ajia gukinya miaka 40 45 ciana cia guikara secondary cia guikara university ukajia gwiciria riu maundu maria ukajia kuya ona gikondu na mutumia ukajia kuya tumigunda ukajia kuya kari utangiota kuruta uthie town tuona I think ni kwari muthenya kwa muri muthenya gwatuikite Thursday niguo gutiamenyekete view kana gukorwo ngigo mundu ungi akiuria riri ungiruta atia ngari yaku utware town ito kwari ngari town riu aya ona ena ngari yake he doesn't think like that tondu akumitwara bara ciana cia Soweto 1976 ciana cia cukuru cia secondary nicio cio imerire thutha wa hindi ya Steve Biko gwikati kuragwo na hindo niguo kwanjirie Amanda kwanjirie niguo kiria haro ya yari nene muno ria atumire uhuru ucio woneke Shapaval Massacre ciana ikiuragwo na South Africa they never became the same again na ndore iho andora me utongore-ini Ngai ni amuhete kamweke President Ruto na andu aku Ngai ni amuhete kamweke mukorwo mu the edge ya transition na ruma geciria tofauti matie kutenga gwika atia kutenga na kupanga ewe generiko na kusema matige icio matie kutenga to hinde ya kutenga na tutafanya ne thiru ire riu riake ria kutenga ria kusema ria ku taru darori tonda thikiririe space gikena muno to ni etikira guikara na ciana ici citu imarie gitau agishonorwo and he took it very good stride no kindu kia da notice muno na gihoya muno ni ati athikiririe nyamu yo ringi we mwenyewe tondu kiria miarini yo yothe oigaga I am, I will, I have, I will, I have. Ni deka, ni deshiria, ni dona, ni de. Geti gwiciria atiriri, yani thirikari yothe nowe. Ito communication professor gikwira area effective. Ni kuga ni turekire, ni tugwithie gwiciria. Ito ni rwani andu atiriri, ti we you're not dole kinyi, dole wiki. Dore ko you tuni kyo kuchuria dore ko you terwo torira urera andu I will I have I had I ha I ho I he I nikuriya we ko you terwo step back ugatiriri dina cabinet dina ndwari angi ni magwika ate ni makundeithia nigetha ki meciri ni maya ri maundu macio muroria ri tutote gwika ate gwika kana tureciria undu munari tureka undu muna riu no Gen Z the change in majia they stop kana gucenjia this year kana gucenjia next year kana 2027 gario niyo ima station ni gucenjia riu thikari imateithie nigetha transition niyo ndigakorwo iguthie Somalia tondu thina munene wa andu aria me utongori-ini kuhinga matu mao na kwa kumeciria taru ndaiguire mundu ta Murkomen akiaria o ringi akiaria urimu mundu rajinde njaragia rimwe no winde minister marerwa atiriri maisha manyu macio mwina mori ni maraturuma ariga tukora twike public audit hindio imwana nacio ni ici ni njara muno ni ramuhura mbica ku focus
minister ule wa mushara wa milioni 1 ekirite tha ya milioni 4 na hatiri wira ungi arutaga na kwero audit lifestyle na ekirite tha ya milioni cigana 4 to marame hura makime focus makamigucia macoka magathi internet magakurutira haria tha icio ciendagio Yeye tarubikio kirio guo muthenya ungi kwario ri agiukana kacio andu makiuga ni njega muno imwana ikiuga hapana ikigucio guituika angatha icio ni ikumike thiini wa thi kacio ciumaga atia we meciria maku igana na 20 citagio ruthuri avenue haria no uthio ona no ukora andu amakwiraga utanunu ai imwana ciagucirie nyamo ikionania is a masterpiece mushitaga atia to masterpiece kamwe ni $50,000 kamwe $50,000 no ekirite kacio $50,000 turi Kenya na thayo yaumire tondu maundu maria explain thoni maingi muno underwater I don't know yaumire to ya mbere yaumire 2016 imwana ici arorire ikiona 2016 no die dirio agatone ya failure one test aga breaking or something runi droimire nena guoko na nyoiga ke audit riu andu acio mamuthiurukite na hindu ngino ndagwetete Ruto ni akwenda icirithia muno ona akikuaga ai no ni akuga ai andikorwo ndogo mamucagu maguthigiriceirie ni andu aria mararia wana ta ucio at this time ciana citirenda kwirwo ati ni mundu uragirwo gwikwo audit lifestyle audit akira na ati ni lifestyle audit tondu maiga lifestyle audit ri maruiga we ekwo you can't come and tell us again na obviously jeke na kona nio ikionekete aigwe na tha milioni kiratu kia ati acoka kuga atiriri magitwire kuria turigura nguo come on neno ni miario rirarakaria na tombe unjithia to Gen-Zs ya ni ginya andu aria gitwikuo professor na nikio ginya riu hakinyite handu taru gatheti ngwiciria niyo nyitite the Standard irari horo wigie mundu gweto president ari hatikaini nene muno makiria ria kana ni akumareka mathie kana hine gwikara nao na ni thiomo ciake ciothe nacio thirikari-ini na Gen-Zs maruga ithu tirenda ati utira tugikenio no ria ugwika turenda wike giko tuone hau niho tukinyite tabururi ati tutirenda your promises hindi ingi ithu turenda wike undu twitambe unjithi tuone ni uratuthikiriria bare nyambe gwete undu mwathiari haha ohoro wa thirikari ya mundu umwe na koigio umwe na koigio teru na haria handu turaikarite na muratawe wa munene ndirakimwira atiri thina uria wi hori tondu nake stability yake ni very important for us tikani wamenya uguo Ruto guthie ginya 2027 niguo mwihoko witu tondu angithi before that time ni twaingira kihinga tutaramenya tukoimirira ku ikira gitago kirangi kia nduma na nigetha hihi tugiteithie tukinye 2027 ni gukwendwo radical kind of compromises na mwena wake nigetha Gen-Z nao mathie kahora tondu uria marakimeki gains in piecemeal noguo nithi turakuririra 2025 wikwo guo 2026 twiki uguo 2027 mangikenda guthondeka kiama kiao na uria makenda guikara na uria makenda kwibanga na wandu aria ngitwa marakibanga riu that's another matter no thina uria wiho ni uhoro wa president in the history of war ona wathoma ibuku ria ritagwo The Art of War ya mundu gwitwo Sun Tzu kana uthome mafuku mothe ma strategies of war gutiri handu general ari athie kiharo general athie akoya trophy bara yarwo agacoka ukana barathi yake no ngirora ginya Alexander na aria giothe makoragwo moete moko tondu ugicoka kura mwena uri ugithigarire kura ni kura ire katia irora ungirora ginya Daud mundu gwitwo Saul hindi ya aria makithoma kirikaniro hatire handu Saul athire kiharo originally nikio riu ari kuria rugongo ari Paris andu magikatia makirwa akareherwo report kari kamwana kamwe kari Daudi kuhura Goliath agoka karora ko kegathie tu gaka bitikira kena guo gaka kahota gwika kaundu so generals thia kiharo Ruto nake ndageri kiharo I know mwathini arakenirio muno ni uhoro ucio wa Twitter space it would have been good communication team yake irari kundu kuriku tondu wina cabinet
yaku umenye na cabinet ya andu approximate 22 aria makiheanitwo ni watho ucoke wongerere Mutuliho ucoke wongerere aria angi na Kosgei othe warora group iyo ri nimeguka kindu 25 ucoke woe PSs national key tondu mena data na information ile yothe yagukwo disseminate ya about 61 wina battalion ya andu ya makiria marorete 90 almost 90 andu 90 ri ungimatuma Twitter space they go and explain each element uria wa health akari horo wa health uria wa kiria akari kaundu karia kangi from the point of experience housing transport blah blah muthi akari aki kaundu gake no karia no ndu mugima ti horo ugwa mamu komeni acio kimarokirira andu na njira ta na karia ri so na njira ngui riu no ginya ahotwo ne kuhotwo tondu muruthi uriagwo ni hitio gathira ungithie wi wiki uguo korane na hiti ucio waguo no wathira tondu muruthi unginyita kahiti kamwe ati niko uraria ici ngera cio ciothe ikamu omokera ikirekia gaka ona ndingihota kuhita hindi ingi iritwe gathira muruthi ugakwa thiguo miruthi ikuaga tondu wambiria guthie wi wiki riu nake ruto aratonya kiharo ari wiki agathie Twitter space ari wiki aya mamutaraga ri kuria economist na ari angi mariku no uraria so he have absolutely no communication strategy at all then the communication strategy to hindire gwatuika ni turenda the final word no goka kome issue itondu wetagirira kuria maundu magathiura magathie munene agoka uguo ona micamania tugithondeka ya conferences munene okaga kahingura na goka kahinga ndatindaga kuwa kiuga thimu ino nawe hano session yake ri goka nowe main speaker nwe hana ya kane goka nowe main speaker hano anwe mwaria jorua ya mbere ati ifuku ya Genesis no oraria ya Exodus no oraria Deuteronomy no oraria riu muico iniri uri ugoka kuhinga mucamani ucio kwaragia no na tondu nukiari wale kati so communication strategy zero in the revolutionary times maikaida twina revolution tagaka wagiru ukorwo kwaza ukirite muno kengwe ngerekano ni ndendire muno kumenya muno haria Kibaki ari mweri 2 January 2008 tondu guo bururi wakanite gwakana biu gwakana Kibaki ari upstairs gwake State House akirorera bururi nja from his balcony akihagirwo report o uria iroka akoiga decision uria gwikwo no uria gwikwo tondu ndendire gutwika disturbed ni maundu mandu wicirie bururi from your own mind tondu wohetwo responsibility ya gwiciria ki bururi na warie miario mikuhi tukambirie kuruma andu acio maroraga na kufikiria acio mararika atia akirite ki andu monaga akiumira monire akiumira balcony mena raira makimenya kuri ndwekaga atia rathia na mbere miario miingi moyo kuga ni otho ni wikati ugekua otho ni ugekua miario miingi ni otho ni ugekua thank you na tukimureka tucoke thutha hanini kinya matuo maria maybe mbaroka kana maraiguo ta makwenda gutuo na bro no twende korwo ugikia muhwa waku iguru rigendeto ino yothe tugathi na mbere na kubreka bũrũri witũ ha tukinyite umuthi okwena miaka 60 ukimenya riu ni thangira kurorera na no ya nguririkanie ndi na mbeca na nikuhitukira *317 hash *317 hash utume ciringi gatakati ka 70 nginya ciringi 1000 ugucagura box imwe hari 5 nigetha ukorwo wina kanya ga kwihotanira nginya 500 nikuhitukira *317 hash ikira ciringi gatakati ka 70 nginya 1000 wekira ucagure box imwe hari 5 twina 1 2 3 4 5 orota box imwe na gutire box itari na kindu utiganu ni kiria box ina kio thini
na wihotane nginya 500,000 na nä tå kä inä kä rä rä atigia ndagä 20 åguo å thiä na mbere na gå kä geria munyaka waku gwä ragwo tamerithä ndagä atiga gå kä anda tå gä thiä na mbere na kå må rä ka maå ndå matiganä te marä a makoretwo magä thiä na mbere kå hutia bå rå ri å na njä ra njaya. Må thiriti Alex kwä ragwo he andå må ndå akinyagio agakinya må ico na no korwo nä ho president akinyä te nginya na though aroneka tarä å promise ara promise tondå kuma hä ndä ä rä a demand ciambä rä irie kå nengeranwo nä mbeå ya njĩthĩ aya maratindire kä haro må thenya wa ira aya maratindire makanitha-inä nona nginya kanitha rä u maå ndå maracenjia tondå nginya kanitha nä ĩrabocwo rä u nä mbeå njĩthĩ gwä ka å rä a ä kaga 20 years ago tondå kå ratuä ka mä aka ya Kibaki kuma hä ndä ya Kibaki nä rä o kanitha waregeririe kamba ngwĩciria nä wonire bå rå ri-inä ta wahorera na thaa ici rä u nä ho mabindätwo macoke nä mbeå njĩthĩ no må thamaki ndarä araiguä ka akiumå kania å rä a arendwo må kanie nä tondå kå ratuä ka nä thiomo ciake ciä thirikari. Meciria-inä makwa rä nä communication strategy ä å rä a ara communicate tondå kä å ndå kä a mbere biå å ngiuga atä ndekä te å rä a aroiga statement ä yo nä må ndå å rä a å renda gwä ka atä a kå garå ra maya maå ndå tondå kä ndå kä a mbere kä rä a Gen Z mendaga nä kä o kana arä a maraita Gen Z njuga ara maraita Gen Z tondå amwe nä tå rona nä akå rakå nä akå rakå no ihinda rä no makahirume na kä ndå rä u ta rä u hä ndä marageria kå rehe å horo wa Sabasaba rä nä ndaigua thithi tondå ndaigua thithi nä å ndå wa rä rä tondå Sabasaba yarä ya 1993 yarä ya Gen Z cia hä ndä ä yo a Orengo a Raila ndångĩoya maũndũ ma tene wĩkĩre maũndũ-inĩ maku nĩ ũrĩa kugaga atĩ ndũngĩkĩra new wine in old wine skins na nĩguo marageragia gwĩka Sabasaba is an old wine skin na ũngĩkĩra new wine rĩ gĩkwarama gĩkĩ atĩa gĩtũrĩke tigai no my advice tiga kũgucia maũndũ ma tene thiĩ na mbere rai mbere gũtira Sabasaba ũhoro ma Gen Z nĩ ũrameririe Sabasaba ũrĩa maũndũ mekagwo nä ndroiga atä rä rä å rä a marekaga rä nä different na Sabasaba koguo maå ndå mao merå rä matiagä kå meta Sabasaba to Sabasaba nä nyamå yaninire hä ndä yayo 1993 na tå gä å kä meka karå ndo o mwaka tå kona Sabasaba rä u ä no yao nä different ä no ti Sabasaba ä no nä kä å ndå magwa icio gå caria rä twa na Gen Z no njega to tari ngirora kindu kiria kianjirie na no undu uyu ni financial bill ko reject financial bill ne rejectirwo it is rejected they have won machoka makiuria gwikwo austerity measures cia ministry maundu maria kwari kuota ta icio mundu gwitwo professor akugwetaga icio ciari mbeca cia guthondeka ndwara na cia gwika ati milioni mana mugwanja meni icio cia guthondeka ndwara na gwika ati na ndaigua aci kwanza arikia na massage to icio ni cio muno massage milioni mana mugwanja ukeiga ni gathondeka massage no ti thirikari no iranjiri horo cio itoire ho so that maundu maria Gen Z mararwira mararwa rita rĩrĩ na marongoreirio mũndũ gwĩtwo Dr. William Ruto, His Excellency. No maũndũ maya rĩ ti merũ makoretwo ho no nĩ ũrĩa kuga atĩ ihinda rĩrĩa akinya kahĩndĩ katĩa meruka rĩu ihinda rĩrĩ koguo austerity measures icio already nĩ tũrona effect ciacio na ta rĩu nĩ ndakena mũno kuona Professor Ndung'u nĩ aroigire tondũ mbere-inĩ rĩ maragio na mwĩtĩo ũcio wa tene makoya rĩu tondũ mwagiria mbeca cioneke rĩ tũtikwandĩka JSC teachers tũtikwandĩka intern doctors na ngĩũria mũndũ kamũrĩa kĩgu mwerwo mũtinie ona mbeca cianyu nĩgetha JSC ciandĩkwo tondũ Gen Z maroiga atĩrĩrĩ you're wasteful which is true na nä njå rä tie matå rä tie maita maingä haha minister må ndå å gwä two Moses Kuria atuä ka minister rä kana minister å rä a å ngä rä katuä ka criminal nä getha akorwo araminwo nä ngari ithatå honestly na thigari 10 katuä ka criminal å protectwo ndå ngä thiä na ngari yaku na driver mwe na hii one security guy you can't give prime minister wa UK githä ndarathiaga na kä rä a na må githi akä inå ka må ciä are you so senior that
we mune gukira tukenete muno by the way, thank you very much Gen Z tondu tatiga kuhurirwo PPP varaine cia andu maretua mena haraka muno, it's finished na ngai atuteithie mama maitikana coke ringi ona convoy cia president icio ni nyihite ndikane ucionaga irakorwo ngari ta 300 irumanirire na mbeca icio ciothe mama ni mbeca citu, ni mbeca iria mundu haria kawa ngware acaritie mbeca agaka tunyumba twa mabati tukamuhea ngiri 50 mweri nigetha ahote kuria to ni akinye miaka 67 80 ni aritaire tuwe tu ngiri 30 ni tochuo ena source ya income yake tukarengwo 7.5% nyamu itagwo monthly rent income, monthly rent income no ndroni maramikiri ati no mwaka o indicate kuria mugundo waku uri niki wina kio, you know, maudu so many things details moya 7.5% ni cio iraitagwo vara na dithuru na veturu ya makari ma V8 60. It's shameful, it's very shameful. Luko gwori he maudu marekika na acio ni ratikwo na already ni mekikite, of course he mara magutake its own time nigetha effect yaje kuoneka no riu ngwici hakaga iyo professor Riga communicate strategy kunia Gen Z atiriri nima already action nekite atia nekite place to promise te maundu 10 na maundu 6 ni twikite atia already we have done iyo communication mwaka iko na ndingi communicate ni mutongoria to riu ndaiguire oria kiuria agacokia uria mekite mbere ni murona ni twathondekire housing ni ina andu 150 ndathikiririo nake tondu ithe ni twamwirite guthikirira ni kuhati ithe ni twamwirite ino housing levy ureka ri tutiramienda tondu urakira o nyumba majority andu a Kenya ri average mushara ni ngiri cigana ngiri 40 uraka nyumba ukumenderia milioni 4 they can't buy they can't buy matigota matina mortgage ya weka atia ya kugura so what you need to do ni go create environment ya ati vegi no he adu mortgage na 2-3% nigetha andu ingi meke atia mathie vegi moe mbeca icio majie gwaka ti nyumba flat mundu ahote taru agiruta wira Nairobi ri akagura riu plot yanga itinyete ka beyond ka ngundo agure plot ka ngundo agure mbeca cigana ngiri 40 ngiri 50 ka 8 agura ka ure athie vegi akombe ngiri 300 akerumu 4 akerumu cigana 4 kakuka ngundo aikarage kuo no igwe nyumba ya cost 350 icio raka cia milioni 4 ni cia itonga ati no raka nigetha ucaririe Gen Z mawira maroria hold on nendo igana mathiri ko de thirikari makire andu manyumba the very few turengi guku turengi guku ruhinde aramero guo he mundu agirwo kumwira cha president ukira andu acio nyinyi uguo nita kumaruma maruma they are not stupid ni moi they know tugethira mbere na gugicira tukiaranithia turamurika haria maybe maundu mambire gwithongomane turu professor togo muthuri Jackson Muthiga neti maundu maingi matinuka na thirikari ino mbeca citinuka na thirikari ino why now tondu thirikari ino niyo nigetha ingireri yaingirite nigetha cenjie maundu tondu ndukariganirwo agenda ya muikia wa kura na nikiria giatumire andu marege uhoro wa uhuru ni undu wa kuga ati agikirwo thirikari ni ekitwo na kiacenjie maundu tondu hari maundu mari ku hindi ya Moi matangiacenjirio ni Kibaki ari wiki na andu ni mamenyaga uguo hari maundu mokire hindi ya Kibaki namo matangiracenjirio ni mundu umwe no hindi ya Uhuru ri andu makiambiria kwaria uhoro wa andu kwaga indo mihuko mbeca mihuko hau no waro yambiriirie tondu riri gutiri mundu urenda gwakirwo nyumba ke twambiririe tondu mundu aguranaga nigetha akire muka urakirwo ni mundu uri ungi nyumba nayo twike ka thirikari twikire husband of our wives to no mundu
wandikire ibuku ria muthemba ucio husband of our wives murume wa kaitu uragitwakira ni undu wake kire turenda nitugie na mbeca mihuko mundu akeka nyumba gake urendaga wendaga githiurita gakwa aguru kwendaga akona kuru kwendaga icicio we akiri uri wikatia ukwenda uguo ni uhoti urenda ndurenda gwakirwo keri uhoro wigie maundu maria mothe thirikari irakorwo igika makorwo macenjetie makiria ni ukota guthie bengi interest icoke na thi wakona ta hindi no twakorwo na covid thirikari igitiganiria andu yakorwo no horo wa curfew ungicompare na thirikari ingire ingi cia nja andu marehagirwo irio kaigirwo murango-ini full diet mukamenyeka nyumba iyo korwo na andu 5 ration ya andu 5 kaigwo handu ariku hau tondu mutikuma nyumba mukagura indo ki supermarkets riu wathikana ni Europe kana ni Asia kuria India kana China niguo mekaga ithu tugitiganirio riu indi no nyamu ya hasura kire yatumire hasura nyite mwaki ni ati yarorire mundu uria thirikari itaroraga tondu hindi ya covid mundu wandikitwo ni thirikari ni oyaga mushara wake mwisho wa mweri agathia kagura indo mundu wari wira ndari ona covid ni okire kumuteithia bia huruke tondu onete holiday covid yari uteithio mundu muno kuri andu amwe tondu ni uroya pay slip na matireka atia riu na njira ngwitoro igatiriri thirikari ya hasra miaka iri thutha wa kuingira ofici andu maramberia kuona kioneki kiria mari nakio gitineka atia nikio maundu maya mokogu na ti hindi ti Gen Z mambiriria haha tuwe haha miario twario muthi uhoro wa manyumba twari nayo no uhoro ucio wagwetwo ni mwathi no wagirwo gwikirwo mukonde uhoro wa uria thirikari ino ireka maundu ikiuganira ni guteithia rateithia na waikia ritho biu wa muri kana toci wega ukona haha hari maundu mataraingi na ndikometa urimu ugo maretwo ni mwathi no matiuranitwo muno na maundu ta macio tondu wa riri ukaruga mukuiga ati kuma housing ya mbiriria ri housing ino ni mukirietete 150,000 jobs no kadaraini hau 150,000 jobs hidio ciana iria irenda mawira riu iria cie manyumba ni 18 million ugacionera mawira ri 18 million ugo kanyumba cigana ugo kanyumba cigana ucio ndu wa mbere wa keri ciana icio ciothe ciena manyumba ri cie manyumba ri itari na mawira ri ciretha mawira ma guthi miako-ini construction sites no marenda mawira mekota kunyitira micie yao aingĩ mena degree imwe igĩrĩ ithatu muciĩ ũmwe wĩna ciana makĩria 3 kana 4 cithomete atũro tathomete muno ena diploma na ndarĩ wĩra ucoke uge 150,000 jobs nicio tuonete na magoti maria twĩtĩtie mĩaka 2 tukarikia wĩra ũyũ wa gwethera ciana mawĩra rĩ thank you nĩ kĩũria kĩega ndiũĩ kana nĩ ũkuona anja yakĩo twambe twĩkĩrie nĩgetha tũgĩcokererie no ũtwarĩrie nĩgetha ũtwĩre ũrona tũthiĩte atĩa na tũgĩcoka niĩ ndĩ na box ĩrĩa tũkũhe mũhotani ũrĩa wahotana nyingĩ mũno na nĩ kũhĩtũkĩra *317# nĩ gatagatĩ ga ciringi 70 nginya 1,000 ucagure box imwe hari 5 nigetha ukorwo na kanya ga kwihotanira nginya 500 *317# ciringi 70 nginya 1,000 box nĩ imwe hari 5 cagure ĩrĩa ukwenda gutire box itarĩ na kindu na no wihotanire nginya 500 twĩkĩrie nĩ tũroka tũinĩkĩrĩrie ndũgathikũra